Marina bora mudo na hata makotara eketwikire ruria rutuma riri guest stress rwetagwo atia rwa karisi mudeno Kenya ngoma iri ngomani kugututingicoka kuhuruka mudo imena kaundu kangi SG wituma thitu methutumire na kaundu kangi methuma rukia makiene tukuboeka muno methoreka kikian makiene Surely. Methu twenda designer tuke tumucagure ringi na kiama kia DCP ni ndirakigwa tumisite kiria no ura tumisite boat aguthaitha tugie tutarutu no musaina ndiageretie jimbo ndiageretie heka nyamungu onete karimboko niko ndiragwethera anko nigetha ukene DMP wa AI Moses don't know ni Moses yorego Moses yogo gatere tumusaini ari MP wa AI Taraginya na ruru Aki Mungu anakuona tumewamis mimi nimewamis I love you so much guys kuku na mudhuku geikia muthoni nejikarie kundu guku muno ndurajuka guku gutagatha muthoni one mundu ndariona ni ruru rware kuria ni aregete andu iru fio Eke mole kuwe kampeni yake moja maadai vamos a dar el número top kama tukikireria mamusaida musaida ni top musaida kamundu kau kainete ne gatutecire muno hi guys atuna kamurini nimewapatia nini atuna mjue huyu ni brother ya Muda. Of course Brother ni damu atukatai chama ni tofauti na chama ni one time mokeria murigo era murigo ru ndiraigwa rwimbo rwao ni rwega matire mahona mena itumbi ndinamona ruracio na musina aya turasherekea ushindi wa Sami Douglas Kamau wa Kuria Karau tukita kusherekea huku Mchina ni maua Oshana na boti Nangazi Namerengeti Dinamerengeti Karau dia dori Kalau dia suka kuari orang ada orang dia do. Dia do lu de baru tidak ada musa taki. Jadi no ni mata shoki dia Jennifer. Dah kuana. Mata shoki dia gitu ya mama. Wakarora wanyu tu ekundere wakarora guku. Ni agireire. Kana ni agiririo ni boss wake kuja. Miriani jutira karwimbo ka urenda. Asha ekaterere na mundu endo Miriani nona asha nona tune no ya musaina rwimbo ni top tuoe ni gusaina na Aloise kwa rwimbo rwa kugwani you jio rwimbo rwa Douglas Sami Kamau Douglas musaina ndagwe rwa Douglas rwa biaga akurerwo fea ndi kwa daru iroro rwa Douglas Sami Kamau ni Aloise urakigo ni waijira Aloise Kenya juu Kamau ni wakuma juja Kamau ya kumutura fara Kamau ya gutura fara Kamau Aloise ni mu otroga Aloise Eli wale kila Aloise ona we kila Aloise na nindikire Kamau unero waguthie bunge ngiro wagusaida ni wagute we nidi kwenda atiwe ukale choka muzi
Nĩndigĩtie kamento haha detox. Mũthuri onekane we nĩ getha oke. Ka detox ha mũno no. Anjĩra nĩgũka njala nĩci nĩaroka. Twatiga hika. Arĩkagĩra redio rĩu gũkũ America. Na rĩu na njokie rĩrĩ hormones cia mũirĩtu. Rĩu ndĩrarĩ no rume ngahiana ta. Nĩ mothe ũrauga nĩ mega. Hiana singomana no ihianaga. No ni ndacokete kwa rũja na rũracio. Ciaria rĩu mũndũ endagia nĩ mama we. Oya. Nĩ nyumĩrie. Na karĩa tuĩte. Na rĩu gũkũ ũrĩa tũrabanga na Mũthoni he athuri tũkomborete kũrĩa Ndeia. Tumakite no ni anake no tumakite karoiko kidogo. Moige ni oguka. Ni akuru. Tumwake menya mama ucio ngeko mwene kumuri riu tukomborete andu athuri kama karoiko. Na athuri acio ni Ndeia. Ni utroya ruracio. Twatiga ni twoya ruracio. Wait tuko. Agosine. Agaida agothaitha. Ombele baba agothirio tuko. Tumenyoza kumwega. Ukalite. Agothiria akwera muthongo rucio muthongo ndaranjarĩria. Akoragwo arĩ wa nguvu we. Akoragwo arĩ wa nguvu. Nĩrona kame. No gacaina marriage certificate. Ndumukage kahora. Ucio? Ndakame saina ina manete. Ucio wothe. No yo gisaina. Haya wewe ndungimwagarara ii? Ngimwagarara riu ndwamenye miaka riu ni githina. Ndio tweke ate mundu ni kana na kiao. Wambe wenyihia. Na igereire mwanake Kenya thikwenyihia. No to post ni. To post poni to hike next year basi. To hike next. Koro twarakaruka. No ndamuheire nie by the way. Kana tukamwira kiri. No Kana tukamwira riri. Ro ndamuthie ithondoni. Amurite ni kuhanda thigithigi. Asa nini ndamuheire. Maundu manene ni kuhanda ithigi. Akorowera gathamare ka Dubai. No abuzoka. Auntie Joyce ni agoka kumurepresent. Auntie Joyce ni wa nguvu. Na ciana Brayo. Ucio ni itu ni to. Eso ne acio ni top. Acio ni top. Na Auntie Joyce ni ucio ni vibe. Ucio akorwo we vibe. Kuri semana ya gwitagwo airport ri moya ndeto icio muona. Nice. Kana izuguku guti muthungu uraingira live ino Muthoni. Kwina Kevin ndakuona uguo niguo kuri ameni Kevin Brown. Yeah. Kuja home salimia Muhesh baby T jamaa anafanana na Gashadi wa Dhuo. Ai hapana. Niguo. Ate maisha kwagera. Nemo maya. Can you imagine daishi ni thainya na 25 cio tuko. Thainya na 25 cio tuko. Fidel ndakuona Njoroge. Cio tuko. Ino ni the na iguru. Koguo gathemba gutire hindi ingimuthikiriria tondu gukorwo ngoi riu thia guthikiriria online. No kai kuria kiri Muthoni. Stacy ndaigagira live yaku. Na na Stacy no ne muthuri mbere yaku. Ore riu kokite kuma no ikaratirwo ni DJ nduru live icio. DJ cia ngoria guku. Sai ukinyete guku. Ni ndokeragia rucini ni kururia. Stacy uke. Ngero ni konirio ka. Mundu araga muthuri ni kweruha. Uka Stacy. Ndengu ni konire gaga bute. Stacy gakwa. Wathiri ate. DJ we hau agoretwo atia rĩngĩ. Nĩyo irũ nĩ wa mapengi. Ngai. Arenda baking. Stacy ndunore onawe. Stacy gakĩrĩ kaega. Ikorwe no riu no igwa no wakwa. Arenda oven. Ngai. Warugĩte keki yaku. Edi, waku rũracio. Akĩrĩ we. Rũrama habari. The kid girl passed with a person for Kuria. I think even these disease wanaenda tu hivi missionaries. Wanaenda missionaries. They are not innovative. Guy.
ati nikumirio ile kiriraga niguo eni ona agitirire wira thikũ igĩrĩ ni ndĩretigĩrire mapenzi Stacy no ajie kuruga keki ona leo ne kana ni arugage kabagara kana kabagara ukiri keki ya kabagara na kabagara no umenyeni ndamwirite ni ndamuhetũkĩirie kangĩgeta gũkũrũria TV kena cuĩrĩ ũguo nĩ wakona ndathoma kũrĩa kwa Bishop Ben na agaketaga baba ndeciria nako nĩ karĩ tũmiji tũingĩ nĩ materi mukiona nderi kĩoja mũndũ ayeciria DJ ũngĩthĩkĩrĩra nĩ DJ Kiburu nĩ waciko adamu mwana wa Diburu ndamuhiana wa Diburu na wakiona nerahinga kiongo haha ugigisa uroga kira una eni ura wohaga ta DJ Andrea niguo eni tukirona nake ni mũirĩtu waku wa keki ya rũracio rĩu no twanjie kũrugithagia Stacy keki rĩu Stacy nĩ enja na mambere tondũ nĩ mũthomu it is very serious nderuga keki na rĩu Stacy ndamũria nyue maĩ na karĩaga nyeni atarĩtwo nginya nĩ kĩnyita anjie kũruga mũciĩ ngai hĩndĩ ciothe gũtinda ũgĩka keki Galiros na DJ aratinda ũguo 10 hours gĩkĩ na we mũkandĩre bado gĩkĩ bipo are you ready ati handbag ni ya nini arere mtoto arere tukirwo nake niĩ ndĩramakire nĩona kĩrĩa ndĩrarikava ona ndĩrarigwo maũndũ macio mangorire ta ndĩ vacation Stacy gũtangĩũka gũkũ rĩu ekuru Stacy ũyũ na nĩguo ndĩmwendete ekuru Stacy onete gaga bute na aragia na gacapura na nĩguo ndĩrarigirwo mũndũ ũcio nĩwe Stacy ũrĩa crashagĩrwo nĩ andũ maji ndamwĩra akorwo eroyo tukage turare na macaka ya mahiũ ũyũ kwĩna macaka ma wendo Stacy aragĩtire ndire gũkĩra Karau 2 weeks ago Bishop Adonai haha nĩ ũmũĩ Bishop sasa hoera Stacy Bishop Adonai no arĩrĩ waihĩcia wadau jamba njega mũno na ndĩonire tũronire mũthũngũ nayo nĩ tũkũmĩhoya mbũthĩ ũguo nĩ anjonia kamoko kamoko nĩ wa mũthũngũ matwahĩtia no ngathĩti nĩ gũthirĩte ndiendaga gũthiĩ live kwĩna show ĩngĩ rĩera-inĩ mathaa ma ngathĩti nĩ magũthirĩte onake Gatonye nĩ areka tũ breakfast show hamwe gũkũ breakfast show yake nĩ thaa 5 cia ũtukũ gũkũ niĩ ndĩrakĩonio nĩ mũthoni kũrĩa maica na hũma oya foke naĩ tondũ rĩu niĩ ngĩmenyerete ngima hi totos arĩ nĩ moneka agwitũ gũkũ hi mommy oh you're looking amazing how are you you're looking good you're well hello Kenya bedo meherie screen-inĩ tondũ aya nao nĩ ahũria mbica moma Stan haya nĩguo Stan bedo mehorie nakũ mkoaje wewe ungetuloki hali watoto food hi excuse me kekororere kamera wika rĩu mũthoni nĩ ona mũthũngũ wa kahinda gaka nĩ hingo marahoyana namba koguo nĩ tũrĩta gũtega rĩu tũgĩtegereirio gũkũ we kwahota kumĩra kaũndũ master bag nayo ĩha rĩu mũthoni nĩ namba araheana rĩu ahota kũgwĩra mũthũngũ gũkũ meantime rĩu nĩ gwĩzuba nĩone kahe ũndũ ũkumĩra Kevin Bogu engineer is disciplined.
Disciplined is disciplined. Araigatia. Riu aiga Kevin Bogu arauga atiriri ati discipline ndugamirire guku. Ni ndugamirire Dr. Kaswiti. Ni na ni ndugamirire kiama kia DCP twasikiza ground guku America twina Baby Top muthoni wa Wakirumba. Turare Las Vegas smoke marijuana. Tingenda ithako ria kukuri kwa ngoma. No muthoni araga ni twa tubuza riu araga muthuri ni ndu araka ici. Ena wigi kwe marata ri mandela. Ti kwega thoko ino ni twaikara muno tutakurio. Stan. Doke meteriria ciao. Aboke veita ni. Nini? Oh, basi kuja ndani kupatia. Shika. Okay. Ucio mukenya ni rona pe mwega. Ena wira. Karimu gwetha indo hamu. Atu guikie ma. Ebo itu ni agwetha. So I do have to have everything cleared out. So we can sit from there? You could sit like where the couches are over there. Yeah. Like by the lobby, there's couches. I cannot have nobody here. I have to Oh. clear. Okay, we can even sit on the next table over here. So not in the restaurant, but over there where by the By the front reception. office. Yeah, there's couches and Okay. there's little tables there. Okay. Or the hydro the hydro Can you area. please fill out every line? Oh, really? Not just the signature. If you could fill out like total and stuff on both. Yeah. And that one and this one. This receipt too. The total for this. No, The no entire bad. total Yeah. So here's the for both. Yeah, for both receipts. Yeah. It's $11. This is how many copies do I have to fill? I can see like 3 copies. Hanorata huku Las Vegas na venda. We huku hatuwezi rudi. Huko venye tuliona hata hatuwezi rudi. Give me a take out. Yeah. Yeah, here you go. This one I'll go with it to my house. Okay. And I don't think you really need these glasses. No, You just we take shall these. we shall just need one. Okay. This one we can put in a tumbler as well, in a to-go The cup. takeaway. Nikurehire wari mwere guku. Ndirakwira tugwikora twihire TikTok. No no tutire mundu turahora ithu turi maisha ithuĩ. Hatuna mambo. We had good times, thank you. Alright, you're welcome. These are the kids' food. Yeah. Gonna get one? Huh? Only one So copy? yeah, one for me, for And? that one, Right. and then for that one, the big one, the big bill, you could fill that one out as well. The big bill. This one? Yes, if you could fill that one out, every line. Okay. Does it matter? I submitted this. I just run the card. I have not closed the ticket. All right. So yeah, if you could fill that one out. So I feel the same figure for this? Yeah, same thing, yeah. Okay. Thank you. Kuria na floor ndio okay drink yake. Kuna place. Kuna space. Yeah, so if you guys Yeah. I need to We are clear waiting for him everything. to come pick his drink. Okay. Yeah. Where After the you're done cards? with the others. More cards, please. More Yes, takeaway. yeah, they're closed. More takeaway. More takeaway. Yeah, how many do you need? Two, But this one you please. can go with it. Or you don't I have can to go use with it. this? You could Yes. take that to the room. Yeah. Yeah. All right. Don't forget these. And I Thank can take you. these out of the way? To give him a small bag to put the. Yeah, let me get it Please. for you. Yeah. Mawatho na mikana kwagira.
Rĩu gũkũ ndiona Kenyita Kenyita kaĩ atarĩ arokĩra sweetheart Kenyita na gĩthiĩ Messi ena kagombe Kenyita mũtumia wa nduka tũgwetereire halai hakuhinyire rwĩmbo rwa kagombe nĩguo Caina na kagombe ndũtũkĩrĩrie mũndũ ũcio Mase tũkĩrĩrie kagombe ũcio nĩ mwana na mũtumia kamũyũ nĩ kaũrandeithia na gĩthanga warĩrie nĩ gĩtũgũkĩra rere Get two right away, so I kĩarĩkia kũgũra Ũcoke mwĩre nĩ ũrona ta ũrĩa wa mwana Kenya mũgũtha nchuma na arema mĩario turenda gũthiĩ naye nĩguo ciana ciha kora flash koigatwo tũraigatwo na ndiũĩ etha gĩtĩ gĩkĩ no gucia gucia mwĩre tũthiĩte rĩu ndokera macina rĩngĩ nĩ ũndũ wa gwetha mũthuri athuri kũmĩte ndĩretha mũndũ ũraria gĩthũngũ kĩega arutaga kwa mbwe arutaga kwa ndege kwa ti ndege Boeing Boeing no kuoneke athũngũ mangĩhikia mũthoni tondũ we ndangĩhikia you have cash Uge family itu tũrĩ andũ no hawa